Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru James, mũtũmwo wa Kristo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma Akorinitho wa kerĩ 4:7-15. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. No rĩrĩ, ithuĩ tũrĩ na ũtongo ũyũ wa kĩroho-rĩ, tũhana ta nyũngũ ciũmbĩtwo na rĩũmba, nĩguo kũmenyeke atĩ hinya ũcio mũnene ũguo nĩ wa Ngai ti witũ. Ithuĩ nĩ tũthĩnagio na njĩra ciothe, no tũtininagwo. Nĩ tũkoragwo hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe twĩna nganja, no tũtirĩ twakua ngoro. Nĩ tũthĩnagio, no tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twatiganĩrio. Twanatihangio ũru mũno, no tũtininagwo. Hĩndĩ ciothe tũkoragwo tũkuĩte gĩkuũ kĩa Jesũ na mĩĩrĩ itũ, nĩguo onaguo muoyo wa Jesũ wonekage mĩĩrĩ-inĩ itũ. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe twĩ muoyo, tũtũũraga tũrĩ ũgwati-inĩ wa gĩkuũ nĩ ũndũ wa Jesũ, nĩguo muoyo wake wonekanage thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkuaga. Ũguo nĩ kuuga atĩ gĩkuũ kĩrutaga wĩra thĩinĩ witũ, naguo muoyo ũkarutaga wĩra thĩinĩ wanyu. Maandĩko mekuga atĩrĩ, ndaririe tondũ nĩ ndetĩkirie. Ũguo noguo ona ithuĩ thĩinĩ wa roho ũcio wa gwĩtĩkia twaragia tondũ nĩ twĩtĩkĩtie. Nĩ tũĩ atĩ Ngai ũrĩa wariũkirie Mwathani Jesũ nĩ agatũriũkia ona ithuĩ hamwe na Jesũ. Na rĩrĩ, nĩ agatũkuua ithuothe hamwe na inyuĩ atũtware mbere yake. Maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ ũndũ wanyu, nĩguo o ũrĩa wega wa Ngai ũrĩthiaga ũgĩkinyagĩra andũ aingĩ, andũ acio magacokagia ngatho nĩ ũndũ wa riri wa Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Arĩa mahandaga makĩrĩraga, marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena. Arĩa mahandaga makĩrĩraga, marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena. Rĩrĩa Mwathani atũcokirie Jerusalemu, tuonaga tarĩ kũrota twarotaga. Hĩndĩ ĩyo tũgĩtheka na tũkĩina nyĩmbo tũkenete. Icokia. Arĩa mahandaga makĩrĩraga, marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena. Nacio ndũrĩrĩ ikĩĩrana atĩrĩ, Mwathani nĩekĩte andũ ake maũndũ manene. Mwathani nĩatwĩkĩire maũndũ manene, kaĩ nĩtũkenetei? Icokia. Arĩa mahandaga makĩrĩraga, marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena. Tũma tũgacĩre o rĩngĩ Mwathani, o ta ũrĩa mbura ĩtũmaga njũĩ iria ihwĩte ciũre rĩngĩ. Arĩa mahandaga makĩrĩraga, marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena. Icokia. Arĩa mahandaga makĩrĩraga, marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena. Arĩa moimagaraga makĩrĩraga, makuĩte mbegũ cia kũhanda, makahũndũka makĩrũhagia nĩ gũkena, makuĩte magetha mao. Icokia. Arĩa mahandaga makĩrĩraga, marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena. Rwĩmbo rwa Injiri. Ti inyuĩ mwathurire, nĩ niĩ ndamũthurire, na ngĩmũtũma mũthiĩ mũgaciare maciaro maingĩ marĩa magũtũũra. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 20:20-28. Nyina wa ariũ a Zebedi nĩokire kũrĩ Yesu arĩ na ariũ ake erĩ, akĩmũturĩria ndu, akĩmũũria amũhingĩrie ũndũ. Nake Yesu akĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa ũkwenda? Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, njĩĩrĩra atĩ ariũ aya akwa erĩ nĩ magaikara, ũmwe mwena waku wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena wa ũmotho ũthamaki-inĩ waku. No Yesu akiuga atĩrĩ, inyuĩ mũtiũĩ ũrĩa mũroria.
no mũhote kũnyua gĩkombe kĩa mathĩna kĩrĩa ngirie kũnyua. Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, ĩĩ no tũhote. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, ti-itherũ nĩ mũkanyua gĩkombe gĩakwa kĩa mathĩna, ĩndĩ niĩ ndirĩ na ũhoti wa gũtua nũũ ũgaikara mwena wakwa wa ũrĩo kana wa ũmotho. Itĩ icio nĩ cia arĩa athondekeire. Hĩndĩ ĩrĩa arutwo arĩa angĩ 10 maiguire ũguo, makĩrakarĩra ariũ acio erĩ a nyina ũmwe. Nake Yesu akĩmeta othe akĩmeera atĩrĩ, nĩ mũĩ atĩ anene a ndũrĩrĩ nĩ macihinyagĩrĩria, nao atongoria acio nĩo ene ũhoti wothe. No ũndũ ũcio ndũkanoneke gatagatĩ-inĩ kanyu. Ũrĩa ũkwenda gũtuĩka mũnene gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ atuĩke ndungata ya arĩa angĩ. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ ũmwe wanyu ũkwenda gũtuĩka wa mbere, no mũhaka atuĩke ngombo yanyu. Amu onake Mũrũ wa Mũndũ ndokire gũtungatwo, okire gũtungata na kũheana muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mũtheru James nĩwe Jakubu mena mũrũ wa nyina Johana nĩ makoragwo hakuhĩ mũno na Yesu Kristo mahinda maingĩ. Na rĩmwe mena Petero nĩo marĩ kĩrĩma-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Yesu agarũrũkire ũrĩa atariĩ, agĩkenga nginya nguo ciake ikĩerũha cua. Nĩo marĩ ũira wa ũhoro ũyũ. Na twaigua nyina akĩmathaithanĩrĩra nĩguo magaikara hakuhĩ na Yesu ũthamaki-inĩ wake. No Yesu ameera atĩ nĩ harĩ na gĩkombe kĩa mathĩnio mekũnyuĩra mbere ya makinye ũkumio-inĩ wake. Na ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩire kũrĩ Jakubu, tondũ gatagatĩ-inĩ ka arutwo 11 nĩwe warĩ wa mbere kũũragwo. Na ona gũtuĩka mĩnyamaro ti mĩega, rĩrĩa twanyamario nĩ ũndũ wa Yesu Kristo na ũthamaki wake, na rĩrĩa twanyitithania mĩnyamaro itũ na mĩnyamaro ya Kristo, nĩ tũtuĩkaga a gũkũũrwo na tũkaheo kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gĩkeno gĩa tene na tene. Ngai arotũhe hinya wa kũũmĩrĩria maũndũ mothe twĩ thĩinĩ wa Yesu Kristo, na tũtigate kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgakenanĩra nake matu-inĩ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.